Akenya rĩu nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩrĩra nganja ũrũgamĩrĩri wa igeranio cia KCSE iria irathiĩ na mbere thutha wa ndeto kumbũka container cia maratathi ma igeranio irahingũrwo mbere ya mathaa marĩa magĩrĩire na arutwo amwe makamona mbere ya macemanĩtie namo ceceni-inĩ ya kĩgeranio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ arĩa marahingũra maratathi mbere ya mathaa ma igeranio na gũtũma mbica kũrĩ andũ arĩa marandĩkĩra arutwo a nja na gũcoka kũmatũmĩra na njĩra ya WhatsApp na Telegram. Ndũmĩrĩri ya Magoha yũkĩte rĩrĩ Gideon Tanui, Kevin Lagat na Justice Letin arĩa nĩ arutwo a yunivasĩtĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria magĩkũĩrwo nĩo makoretwo makĩgeria gũteithĩrĩria arutwo kuona anja na ũhũthũ cia igeranio. O mũrutwo arerĩkana ararĩhio ciringi 500 harĩ o iratathi kana akarĩhĩra anja cia igeranio ciothe ciringi 20,000, mbeca iria iratũmwo akaunti-inĩ ĩmwe ya bengi, mũtego ũrĩa ũingĩrĩte arutani anene a thukuru ici, aciari na arutwo arĩa marĩ na ũhoti wa kũrĩha. Whatever they are imagining is leakage comes after the examination has left the container and most of the times after the children are inside the classroom. Once they are inside the classroom, you'll have to take cell phones in there for them. And where they have tried, we have arrested them. Gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 60 nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ũici wa igeranio. Arũgamĩrĩri a ceceni ciothe cia igeranio makĩũrio matigĩrĩre ihingo cia thukuru iraikara irĩ hingũre hĩndĩ ciothe, maabitha ũgitĩri maraikara handũ marona maratathi ma igeranio hĩndĩ ciothe, andũ matararũgamĩrĩra igeranio matikonekane hakuhĩ na ceceni cia igeranio, ona thimũ itigetĩkĩrio ceceni-inĩ ici o tiga ya mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩyo na abitha ũrĩa ũramarũgamĩrĩra, na ibataire gũikara wabici igeranio igĩthiĩ na mbere. Any phone we see in school from Monday which does not belong to a center manager or one of the security people there, that phone shall be confiscated until the end of the examination. Because everything else seems to be okay except that small gadget which is being misused to confuse our children. Ona kũrĩ o ũguo, ciũria cia ũnyitanĩri wa honge itiganĩte cia thirikari ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2016 nĩguo kũhũrana na ũici wa igeranio nĩ wambĩrĩirie kuonekana ta wateanĩirio. Nĩ thutha wa minista wa gĩthomo George Magoha kuonekana ta atiganĩirio nĩ maabitha a honge ici mũgarũ na ũrĩa gwakoretwo igeranio-inĩ cia nahau kabere, ũndũ ũrĩa ũrekwo waya gũkorwo nĩ ũteithĩrĩirie harĩ kuongerereka kwa ũici wa igeranio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.